ciothe cia bũrũri rĩu kĩrehe wagagu mwena wa Pokot ya ithũĩro kũrĩa matuĩka mambĩrĩirie kuoneka. Oho mbura ĩno ĩkĩgirĩrĩria aikari gũkĩra barabara-inĩ na kũgucĩrĩria mĩhang'o ya ũkui gũtharara. Kũringana na aikari a gũkũ marauga atĩ nĩ marona tĩri ũkĩenyũka o kahora na hau makagĩa na guoya makĩria matekũmenya nĩkĩ gĩkũhanĩka ndagĩka ĩngĩ. Kabisa hii mvua mingi kabisa imenyeshwa kwa sehemu ya Sondany. Tukiona sasa hii mnyonyoko ya ardhi ambayo ilikatika mbeleni, wakati ile ilikatika huko Nyarkulian, huko upande wa Cheptongo huko, na ilikatika inji ilikatika kwa sababu ya mvua mingi. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ithuĩ wonanĩtie atĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ matuĩka maya mathamĩire mĩena ĩngĩ ĩrĩa ĩtaraiga. Rĩu aikari aya makĩarĩtana kũrĩ thirikari nene ĩmateithĩrĩria kũhonokia indo ciao na imethere kũndũ kũngĩ megũikara hatarĩ wagagu wothe. Tunaomba sasa serikali ya kaunti atusaidie kabisa, tupatie ngaram, tupatie hii nini ambaye na dosa ya kupanua sasa barabara, alafu ipitike saa zingine. Maũndũ no ta maya mwena wa Kajiado ũrĩa mbura ya mũiyũro ĩmagũmĩire, wonona barabara iria andũ na ngari mahũthagĩra nĩ cithũkangĩtio kuona ndaraca cia gũkĩrĩra nĩ cikuĩtwo nĩ maĩ maya. Aikari a mwena ũyũ arĩa mendagia mahiũ nĩguo mone kĩndũ mĩhuko-inĩ yao nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene ĩyũke kũmateithũra kuona mbura yathiĩ na mbere na kuura ona irio cia kũrĩa matirionaga. Mimi ninahisi viongozi wetu kama Elijah Memusi, tunaomba aingilie kati hii barabara ya Lorng'oswa, maana imekuwa changamoto sana kwa sababu ya kuna watu ambao wanategemea hii soko la Bisi na hawana nafasi ya kuingia katika eneo hilo. Na kwa mwena wa Sulinge na Nkurunga Kajiado ya mũhuro mĩhang'o ya ũkui nĩĩthararĩte kuona ona barabara iria mahĩtũkagĩra tingĩkĩrĩka kũrĩa aikari maratũmĩra tũtarũ gũkĩra mũkĩra ũrĩa biashara ciao irĩ. Nataka serikali ya kuja saidia sababu hiyo njia inakuwa shida na mvua na kuja kusaidia sababu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ njĩtagwo Wambũi wa Maina.